O ta rũĩ rwa Nyamĩndi kana Sagana hĩndĩ ya mbura nĩguo kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũhanaga. Ũmũthĩ makiri ma Kenya magĩkinyia kuo gũkũngũĩra gũciarwo gwa Gakenge. Kanini na kanene o ũmwe na ikeno ciake. Arĩa twaranĩirie nao makiuga kwĩ mbia kana gũtarĩ no nginya mekenere na makũngũĩre ta Akenya arĩa angĩ. Kuma ikuana rĩa ngamĩra na mbarathi, ũtwarithia wa tũkari nĩguo gũkenia ciana, mĩcuha na angĩ gwĩthambĩra, mĩhang'o yuma mĩingĩ o ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Wetinda hau ũkiuga gũtirĩ mbia, haha makũnjĩraga gũtirĩ mũrĩ ũtainia rũthĩa. Atĩ ona mahu no nyama. Afro Sayari makiri ma Kenya momokire kuo ta njũkĩ ciumbuthũrĩtwo mwatũ-inĩ. Ciana ikĩhingũrĩrwo gwĩthambĩra rungu rwa ũnyabara wao. Maroka gũkũ na njĩra nene mũno tondũ nĩ marakĩigua gũkũ kwĩ mũciĩ na magakenerera ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ kwĩna security na kũrĩ na mĩago ĩtarathira. It's okay despite the hardships but tunashukuru tumemaliza mwaka poa. Onako kanyama ka njino gũkũ koima tayarĩ, mbici igĩteng'erania na ũingĩ wa arĩa magwĩkinyĩtie matikainũke matarĩte njino. Makugaga nĩ hĩndĩ ya gũcokeria mwĩrĩ ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũrorete kũinama. Andũ aingĩ by the way ndĩramona gũkũ nĩ ta matanathiĩ gĩcagi tondũ ngwĩciria gĩcagi nĩ ũkwendekana indo nyingĩ na gũkũ woka nĩ ũratuĩka satisfied onokorwo ndũkũhũthĩra mbeca nyingĩ, so we are happy. Gũkũ no mũciĩ rĩera nĩ rĩega koguo to nginya tũkambata ithuothe nĩ ũrona ũrĩa jamu ciĩ nene mabara-inĩ. Haha nĩ hakuhĩ na Nairobi, nĩ handũ ũngĩũka na handũ ũngĩta mũciĩ na kuma hau woka gũkũ no mwago ũtarathira o ta ũrĩa ũrerorera andũ gũkũ makĩrĩa mwago. Kaunti-inĩ ya Mombatha, makiri ma Kenya hamwe na agendi kuma nja wa bũrũri nĩ magomanire gũkũngũĩra mambura ma Christmas mwago ũkĩnyita thing'a thĩinĩ wa kĩogero kĩa Pirate, Nyali na Shelly Beach mwena wa Likoni. Wonjoria thĩinĩ wa maria maya ũgĩthamara gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, naguo ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene. Kati ya zile mikakati ambayo tumeweka ni kwamba tume enhance zile security patrols zetu, both mobile and on foot, na pia tunataka ku increase visibility ya askari within the town. Mĩkawa Mombatha ĩikũiyũire agendi kuma nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩgĩa ũingĩ wa andũ arĩa mekinyĩtie gũkenerera Christmas. Great time here. It's very comfortable, very nice. The personnel is very beautiful. Mapweza, biriani, kisinia. Ah, Swahili dishes kisinia jamani. Sampa uje na kuna kisinia hicho kila. Ah, nafikiri utabaki Likoni tu. Ona kũrĩ ũguo Akenya aingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũikarĩte, makiuga gũtirĩ mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo nĩ kumagara. Kwa msimu huu hali ya mfuko haijakuwa poa. Sasa tukaonelea heri tu tukuje hapa tuburudishe watoto. Kwa nyumbani ni gharama. Tunataka kwenda ile wakati pesa nini fare si bei ghali. Saa hii kuenda ni 3,000, kurudi ni 3,000. Hivyo hujanunua kitu, shule ndio hiyo inakuja. Heri tu tukuje tutumie hapa 2-3 turudi nyumbani. Kuna kazi, uchumi ni mbaya. Saa hii vitu zimepanda bei. Ni heri niwe katika mji huu wa Nairobi kwa maana safari ya mashinani kule ni gharama, na kwa jinsi ilivyo katika kukatisha hali ya kinauli, natumai ya kwamba kwa leo imenibidi niwe katika Uhuru Park. Kũrĩ mbeca na gũtarĩ, Akenya maraiga kaba gwĩkenera wĩhe gĩkeno we tondũ karĩnda gatiĩyumbũraga na gũtirĩ wanyu koima na njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Merry Merry Christmas. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.